Mwega mwiroreri, ritwa riakwa ni Kimani wa Mbugua, Tabarira-ini NganoCiaNduthi. Eke ngurie kiuria, ni ureyuria atiriri, mundu uria gukuite na nduthi ri amenyeire gutwara nduthi, amenyeire ate gwikira maguta, kunyita kiraci, gwikira ngia, kururumia, amenyeire ku maundu maya mothe. Driving license yake arutire ku, amenyeire ate gutwara nduthi. Umuthi njukire mwena wa Kasarani gufundithio gutwara nduthi ni muthuri wetagwo George Ngugi. Haha ni kiharo kiria andu a nduthi mokaga kwirutira, aria akurutu tanie mokaga makarutwo gutwara nduthi, ningi magathie na kuu bara niguo makamenya gutwara nduthi. Umuthi tukumenya andu mamenyaga atia gutwara nduthi. He bata munene wa guthomera utwarithia wa nduthi niguo gwithaya na umenyo na urungireru wa mawatho na mitaratara ya barabara. No ugure nduthi yaku witwarithagirie na no wandikwo. Andu amwe ni magaga mbeca cia guthie thukuru cia guthomera utereba kana utwarithia wa nduthi. Na nikio andu mokaga kwiruta kundu ta guku kiharo-ini gia Kasarani. Umuthi mwarimu witu ni muthuri ti George Ngugi. Niguo mundu arutwo gutwara nduthi na njira iria yagiriire, afatie gwika atia? Wa mbere no nginya ukorwo uhitukitie miaka 18 wina kibande, ni ukuheo process kana utaririo uria wagire guthoma fikio niyo motorbike. Process ya tuthiaga ha marihi ni 7,000. Toima kuri hau ni gucoka uheo kindu gitagwo PDL, ni gitagwo Professional Driving License. Iyo ni gukinyia bara. Ya ukinya bara ni tayo etagwo rana. Na irana hatie kindu gikorwo gikuhingicia bara tondu tayari iyo ni license ya murutwo kana ukirutwo gutwarithia fikifiki yaku. Kumagia hau iyo rana ihanagwo ni uguthie through online, umeheane kana umegate through NTSA. Irana iyo nayo egutiki thiko 21 niguo ikoya machua ukorwo ati no ukorwo ukiingira mwana wa kubuku kigerio giaku. Process yothe no itake kahinda ka mieri 3. Thutha mieri 3 twabuku kigerio giaku tucoke tukunyite uguo tugutware kigerio. Tugutwara kigerio tugutwara mwana wa NTSA. Kuko NTSA no nginya uheo fikifiki yaku no twarithie kuringana uria ufundithitio. No ona ungigithomithirio gutwarithia nduthi kiharo-ini kana ruria-ini, murutwo ndangiheo marua ma kumira barabara atagerire thukuru wa guthomithio utereba. Thutha wa kirathi kia mwarimu George Ngugi, no nginya athie thukuru mwitikiriku thomere mawatho ma barabara na utwarithia uria wikiritwo kirore ni ruhonge rwa NTSA niguo utwarithia wakwa witikirike. One interim ni gucoka ningi uheo kindu gwitwo smart card, that is digital license. License iyo yaku nayo cokaga ika expire thutha wa miaka 3. Kumagia hau ukorwo ukiingira bara uria hagiriire. Ni njitagwo Kimani wa Mbugua, tonane hindi iyo ingi Tabarira-ini NganoCiaNduthi.